Kwanza ni kuwakaribisha hapa on behalf of Muhiko's family, na tunawashukuru sana the media fraternity na watu wa Third Estate ya kwamba umekuja ku grace hii event yetu ya siku ya leo. Ũndũ ũrĩa tũngiuga nĩ gũcokia ngatho kũrĩ andũ arĩa metĩkĩra gũka gũtũnyitĩrĩra ta mwariani wa family ĩno ya Muhiko. Niĩ nĩ ndarĩ chairman wa igongona rĩa Muhiko, na nĩ gũcokeria Ngai ngatho tondũ Ngai nĩwe ũheanaga muoyo na nĩwe ũcokaga agacokera muoyo, na maũndũ mau mothe makoragwo marĩ ma Ngai. Na ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ nĩ twĩhe maũndũ marĩa rĩngĩ maragio nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũthia atanathiĩ, na maũndũ mau nĩmo macokaga makarehe rĩngĩ thahu, makarehe mũgiro na makarehe gĩkuũ. Na chairman Maina Njenga nĩ tũmũcokeirie Ngai ngatho mũno tondũ nĩ arĩ mũrata mũno wa mũndũ ũgwĩtwo Muhiko, na hĩndĩ ĩrĩa macemanirie nĩ ake nĩ amwĩrire angĩgathiĩ ũkiri-inĩ kana athiĩ kana akĩhurũke agetĩkĩra mũciĩ ũyũ mũrona haha nĩ warĩka. Na ũndũ ũcio nĩguo tuoka gwĩka ũmũthĩ. Ti andũ othe mangĩkorwo rĩngĩ mena mũrigo ũyũ, no we nĩwe waheirwo mũrigo ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Muhiko nĩgetha arore family ya Muhiko, na makĩaria na Muhiko na akĩmwĩra angĩgathiĩ ũkiri-inĩ aka make sure atĩ mũciĩ ũyũ wake nĩ warũgama. Na nĩkĩo tũkire ũmũthĩ, tũtirĩ na siasa, tũtirĩ na maũndũ ma politics, tũtirĩ na atĩ kwĩna andũ anga a mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ, tũnyitanĩte twĩ timu ciothe nĩgetha tũke, nĩgetha ũrĩa Muhiko arĩtie mena mũndũ ũgwĩtwo chairman, to make sure atĩ ũndũ ũcio nĩ wahanĩka na nĩ ũgũthiĩ na mbere. Na nĩndĩracokia ngatho nĩ tondũ wa kuona nginya CN Mbũgua, karibu sana chairman witũ wa ODM kamwena ũyũ, CN mũtongoria wa kũrĩa ODM na wa gwitũ kũrĩa Gatũndũ, tunakukaribisha sana hapa kwetu Mwihoko. Na ndĩraria ũguo itarĩ na guoya tondũ ndĩ mũtongoria wa itũra rĩrĩ na ndĩ mũtongoria wa andũ a Gĩthũrai, na nĩ niĩ ndĩrarĩ chairman wa igongona rĩrĩ rĩa Muhiko, na tũgũthiĩ harĩa nĩgetha ũrĩa mũrona gũkũ, mũkuona gũkũ kwĩna pillars, ũndũ ũyũ wothe wĩkĩkĩte Muhiko ahurũkĩte. Kanyamũ karĩa twaheirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Karango wa Mũraya mena timu yake ya diaspora nĩko gatũteithĩtie gwĩka maũndũ mau mũrona mekĩtwo gũkũ. Na ũmũthĩ nĩ tũraĩtĩkia Ngai tondũ ithuĩ tũrĩ andũ etĩkia Ngai atĩ ũndũ ũrĩa tuoka gwĩka nĩ tũkũ make sure atĩ nĩ twekĩra shutter na nĩ twarĩkia nyũmba ĩno, na nĩgetha kĩrĩkanĩro kĩrĩa Muhiko marĩkanĩire na mũndũ ũgwĩtwo chairman gĩtuĩke nĩ kĩahinga. Njokerie chairman tondũ nĩ akoretwo agĩetha ageni arĩa mekũmũteithia nĩgetha arĩkie wĩra ũyũ na nĩgetha maũndũ mothe makorwo me magĩru. Koguo ũmũthĩ tũtirĩ na maũndũ maingĩ, tũtirĩ na politics, tũtirĩ na siasa, tuoka tũrĩ andũ othe. Niĩ ndĩ wa UDA, chairman wa UDA ODM, na chairman witũ e kĩama kĩa Ndovu, na acokete e chairman witũ wa Mount Kenya, atĩ maũndũ maya mothe tũgwĩka twĩ hamwe nĩgetha kĩrĩkanĩro kĩrĩa marĩkanĩire na Muhiko gĩtuĩke gĩa gũkinyanĩra. Na together with me ndĩna son ya Muhiko, nĩwe the eldest son, etagwo Mwangi wa Muhiko, na twĩna mũirĩtu wake wa mbere Cynthia Muhiko na Nyambura, na hena mũirĩtu ũmwe ũrarĩkirie class 8, na nĩ kĩrĩa gĩatũmĩte tũndirĩithie mathiko ma Muhiko nĩ tondũ wa kairĩtu kau, nĩ tondũ nĩ karĩkagia class 8, na Ngai aragateithia ona kwĩna thĩna ũguo karanyita marks makĩria ma 300 na nĩ tũraco ma 20, na nĩ tũracokeria Ngai ngatho. Na chairman agecommit e haha, na nĩ mũrakĩmuona atĩ mũirĩtu ũcio ndekũingatwo thukuru kũrĩa andũ maririe maũndũ twĩ mathiko-inĩ na magĩcoka makĩaga kũhingia irĩkanĩro iria marĩkanĩire. No chairman haha oka ũmũthĩ eika ona atarĩ na andũ aingĩ, atĩ oka kuga nĩgetha atĩ mũirĩtu ũcio nĩ egũthiĩ na mbere na kĩrathi, nĩ egũthiĩ na nĩ ekũrĩkia form 4 na nĩ egũthiĩ university, na kĩrĩa gĩothe gĩgũbatarania thĩinĩ wa gĩthomo kĩu ithuĩ nĩ atwĩrĩte atĩ nĩ egwĩtĩkĩra gũkinyanĩria ciĩranĩro icio. Koguo tũgagĩgũcokeria ngatho chairman, na tũkaiga wa Kĩrĩnyaga na Ngai ũrĩa tũhoyaga akũrathime, agwĩke maũndũ mega na agũtongorerie njĩra ciaku na harĩa ũrorete gũkinya, tondũ Mwathani nĩwe ũkinyanagĩria iroto na irathimo cia andũ, athiĩ na mbere na gũgwĩka maũndũ mega. Na ithuĩ othe tũkĩte nginya ithuĩ andũ a media mũriboti atĩ ũmũthĩ nĩ tũgĩũkire ũmũthĩ nĩgetha tũke tũhingie kĩrĩkanĩro kĩu kĩa mũndũ ũgwĩtwo Muhiko Nepster. Na tũracokia ngatho tondũ twĩna andũ a family, twĩna Mjoro, Nĩgetha andũ matikaige nginya atĩ the extended family they were not invited, tondũ a media nao no andũ makĩrĩ kĩũndũ kĩao. Also even the extended family are here. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo brother ya Mũhĩko gũkũ Dave, twĩna the brother in law na family yothe ĩ gũkũ, nĩgetha ũndũ ũyũ wothe ũrekwo na blessing cia ciana cia Mũhĩko. Koguo ũndũ ũrĩa ingĩenda gũ clarify na thererie bũrũri na thererie atongoria nĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwangi, tondũ kũrĩ andũ maranjĩra atĩ njarĩria Mwangi nĩ araingĩrire Mũngĩkĩ, ciana cia Mũhĩko nĩ iraingĩrire Mũngĩkĩ, na nĩ ngwenda gũtheria haha njuge na chairman haha Mũngĩkĩ nĩ twaiguithania nĩ wathirire. Andũ matũragio nĩ ndũgũ na andũ matũragio nĩ wĩiguano. Ndũngĩmena mũndũ mũrata waku tondũ atĩ nĩ akuruhanio na gĩkundi fulani, tondũ ithuĩ tũrĩ othe tũrĩ andũ a Ngai. Na mũthuri ũyũ nĩ athondekete ndũgũ mwĩhoko, agathondeka ndũgũ Gĩthũrai, na agatũma ona ithuĩ tũigue nĩ tũramwĩtĩkĩra nĩ tondũ wa ciĩko ciake njega. Mũgĩkũyũ oigaga mwĩki wega kana mũndũ wothe wĩ kĩo ndagamũthambia. Mwanake ũyũ gĩo kĩu arĩ ciaca-inĩ, twarĩ nake gwa mũndũ ũgwĩtwo Kĩng'ara, twĩka ciaca na mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa, no tũgũcokia ngatho tondũ nĩ agĩtũhete maĩ ũmũthĩ, na nĩ tũretĩkia atĩ to maĩ egũtũhe nĩ egũteithia kũrĩkia nyũmba ĩno Mheshimiwa Kĩng'ara nĩ ũndũ wa andũ a Third Estate, atĩ nĩ tũretĩkia Mheshimiwa nĩ egwĩtĩkĩra kũingĩrĩra ũndũ-inĩ ũyũ, eherie ciaca, Wamũrathe eherie ciaca, atumia arĩa tũthurĩte gũkũ meherie ciaca, tondũ tũngĩeheria ciaca tũnyitane. Kĩrĩa gĩtũthũkagia ithuĩ nĩ kuona mũndũ nĩ enda gũthiĩ haraihu ũkenda kũmũhũra na ũndũ ũngĩ. Koguo ithuĩ twenda kuga tũtikwenda mbara, tũkwenda andũ tũnyitane. Ũguo tondũ nĩ mũtongoria witũ, twanyitana nĩguo tũgũthiĩ mbere. Koguo andũ a kĩrĩma twetwo nĩ chairman, tiga kuga atĩ ũyũ nĩ mũndũ wa ng'ania, nĩ wanjĩta ũyũ nĩ wa Mũngĩkĩ, ũyũ nĩ wa kĩna, no tũngĩiguithania nĩ tũgũthiĩ thabarĩ. Nake nginya mũndũ ũgwĩtwo Bible nĩ aigire na andũ arĩa othe he ngwatanĩro Ngai nĩ athaga kĩrathimo. Koguo tũretĩkia atĩ o ũguo Bible yugĩte atĩ where there is unity, God commands a blessing. So we are believing we are united here in Mwĩhoko, atĩ twathiĩ nĩ ũndũ wa nyũmba ĩno ya Mũhĩko, Ngai nĩ egwatha kĩrathimo thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Na tũretĩkia atĩ ũguo Mũhĩko athiĩte, ndathiĩte tondũ mbeũ yake ĩrĩ o kuo, ciana ciake cirĩ o kuo, na nĩ cikũrĩũkia ũndũ ũyũ wa Mũhĩko ũtuĩke ũndũ wa magegania na ũndũ wa bata. Koguo niĩ nĩ kũmũcokeria ngatho, kũmũnyita ũgeni ndĩ ta chairman, njĩtagwo Sami wa DS. DS nĩ handũ tũikaraga harĩa Gĩthũrai tũkahurũka tũkĩaranagĩria. Koguo ũngĩenda rĩngĩ handũ ũrabatara nĩ ũgũka hau nĩgetha tũkĩaranĩrie. Koguo niĩ nĩ kũmũnyita ũgeni ndĩ ta chairman, tũthiĩ harĩa harambee-inĩ, maũndũ marĩa mothe tũgwĩka tũreka tongoretio nĩ Ngai. Koguo nĩ kũmũnyita ũgeni na kũmwĩra so much welcome arĩa othe metĩkĩrĩte gũka. Gũtirĩ na mbu gũkũ, Mũhĩko ararĩ mũtongu, mũciĩ ũyũ nĩ arĩkĩtie, nĩũĩ nĩ andũ matigakiuge Mũhĩko ndarakĩte chairman. Mũciĩ ũyũ nĩ mũrĩku, nĩguo Mũhĩko araikaraga. Mũciĩ ũrĩa tũrarĩkia nĩ ũyũ wa ciana ciake kũrĩ mwanake wake. Koguo nĩ wega nĩgetha andũ mamenye atĩ Mũhĩko arakĩrĩ o mũndũ wĩna kanyamũ gake na ndaragĩbataraga atĩ gũthiĩ gũkombora na kũrĩa bara. Koguo gũkũ nĩkuo aragĩikaraga na ciana ici nĩcio cia Mũhĩko. Koguo Ngai amũrathime mũno, Ngai amwĩke wega na Ngai amũrathime arĩa metĩkĩrire gũka. Tũkuma tũthiĩ harĩa jukwaa-inĩ twarĩrĩrie ho na chairman nĩho ekwaria na CN no egũkĩaria na twĩna aini arĩa matũcereire ũmũthĩ nĩgetha nao makĩine na nĩgetha maũndũ mothe twĩke kũringana na ũrĩa Ngai egũtũteithia. So God bless you, God bless Mwĩhoko and God bless Kenya. Asanteni sana.